nginya kwa we muthungu maundu mange no ago research muno kwa maundu ago ku research pio ma research wega umenye niki na significance. Yes especially when it comes to maundu ma twitaga cultural na riwe na no agitwikire mu Christian. There are things by the ona gwiciuria turagia andu acio no ukaigua mundu ucio nake ne ahingicika. There is no problem, but ona Kristo we mwene ndagire kuhingia maundu maria mahingagio ni Ayahudi ahindi yo ekire maundu mothe. Athire nginya agithio hiki na agicoka ndiuka ni thiko ya kanana agitiwa mundu rume. Ndiru kuona we ni kikiru nawe, what's wrong with you? Tata bolini ya thinjwo ndu aikondu wakorwo igongona riu ukamenye thinjagwo yakiri na what it symbolizes. Don't just talk wina kou tiga kwaria wina kou asa aba uke hao tuirie hoya kirira wega nigetha ukiaria you are talking from the point of knowledge the point of ignorance. Riu ni tugithie ngurari yaku tukigututina githinja riu ngi ndwakimenya no atuhutia muthuri muno ona niki wake guraria ki no cio niguo hiki wake wa mugikuyu no ta gwikira na mbete no ucoka wone mundu magikira na mbete kanitha-ini arugamite hau akiugaga I do na wa muri horo na mugikuyu umuria undu irio cio ni waku etego munyiri onake no ni waku umuria mbete yugaga atia nake ndugano no wana ndari ndarumenya tondu na ndugimenya tondu kirengeri wekirwo ni wekirwo hau. What does it signify? Na ikagirwo kiara kiu niki na uriete undu irio cio wari wao tondu ucio ti undu wa mugikuyu wari wao. You know maundu mangi andu maragia niguku go nginya ukarora ukona nima kiundu kire Ezekiel onete ni kiho kire okuo tondu ni hari kirumi kia roho wa andu aria mahenanagia Ezekiel onire gikibata guku iguru tondu tari ungiuria mundu murie tire nima no athie kanitha-ini athire na thina bete tondu ni hoyo bete haria kwaja yoka na nduroni ndo na ndironi yoka na nduroni mundu ri haria orono agiko ego keshuete bete ni weno ego kekanyitwo hau ogweko githe tiguo bete we kahoerwo ugacunguka rutio haria iguru ikurukitio iharukite urie mundu ucio muri na tondu horo ucio nduri kirikaniro-ini ri na niwekira mbete undu irio ucio ni wao Kamau tondu ti wa mugikuyu na ti wa Muyahudi ni handikitwo thiini wa kirikaniro horo wa mbete yo atumumane tondu people just talk, they will just talk and talk na niguanja gwokire wega muno tondu ndurakibatara gwita andu a mohoro aca no kuiga thimu haria utumuraga kandu andu magakuoya ona kuria ngioka mundu no ekirite haria na nyamu itagwa ngarinyiraiti agekera yo agia andu meciria akainya agia andu no akura andu waguo gutiga mutugo ucio wa kugia andu wakura mutugo ucio wa kugiaga andu tiga naguo wa kwaragiria andu matuhu mataira kuria mari iundu by the itaramenyeka ni cia muthemba uriku. Let people be akorwo ndutikanĩtie no reke cio metikanitie naguo reke mathie naguo mathie na mbere ona ukire andu njiguaga atete gwaku ati njohi arehwo ati nwa uyu wa mundu guku akiuga ati to njohi ni arehwo ati anga no ahura muhuri gwaku njohi inyua ati kuure kuga ati mwana ucio kana ciana ruciaro ruria mukugia ati njohi ndigatiga njohi ne wala okari agukora mundu ugo ukamurora karokona tondu kuri aciarirwo gatiga nake lakana arerirwo ena problem tondu by the way twina andu mena a lot of bitterness makurire environment itumite makorwo me very bitter with life na ndu cio ringi ni ukoraga na andu marereirwo thiini wa dysfunctional families na ndu cio ni ura expect meke atia magutare na marie maundu nwega uningi ukimenya source your information where it is coming from. Get the background of that person, it's very important. Ya gukorwo mucio cio by the way mwana cia kurite akionage mumene no imagine tari wetu negerete mundu ukurite tuonete mumene agakura agakinya agenda ngurario niki gutire agigwa njohi ni rareho kwanyu akurehe thina muno auge na so ati kugu ati ni kuri ati njohi ndikaina ingira kiingo kiu atherere wala guru na njohi na soda wa banta ndire matagithuri tondu indo ingi maundu mamwe urona magituma thutha ukonaga andu mahikane ciana iria magia no njohi
maumaga kuma kuri aciari yao kiria kiahandirwo utigerera thina he muraika wacereire mundu etagwo riri Manoa Rajita na nituri thomba uhoro ucio wa Manoa. I think it is the book of Judges if I'm not wrong. Manoa ne acereirwo na ni muraika no mundu acereirwo mbere ari mutumia no wacereirwo ni muraika amucerera akimwira we tondu Manoa no wari nyina ithe wa Samson Samson yo uiguaga gatagati ka maundu maria kanirio ri ni riwa tiriri ndakanywe kindu kiruru anyita we konwe kindu kiruru ngiciria niki ni njohi ndakeke kiruru thithiki ihinda riu wohete ndeo ndakanywe kindu kiruru no muraika ucio ndokire kuhura marufuku njohi kwa Manoa aca kana indo icio nduru ndokire kuhura marufuku augite ndakanywe at that particular time do not tondu uraciara munaziri rwanyita so riki na riki ndi uroraga andu na ukristiano wao wa kuerera iguru na reference iria maramik let people be let people be let people be andu meturire te utinda na wakinya me taru katungituika tu ukinya miaka 65 wambagie gutugia guku metadaini ugitwiraga kuruta mburi ya hako athio ni side direct wewe wakwa ngoma murute ati ngai gwatukire ati igongona ririo bataire kuruta no ria ngai tu tiga kugia andu riu ambiriria kwihariria guthera riu we uthere tondu matuko maku ni kuma thiro no mareka atia no maathi ni marakuhiriria tiga kwambia kugia andu utwike turambia kutwika gitango na imba tuhu mataramenya ni wa marutana ona we ndumoi wega ndumarimeire no kuerera andu reke andu nao ningi magakiaragia tondu kwi mundu ungiaga kwaria no kuguruka angiguruka na maundu macio araiga ndungi no ukorwo ni kiundu githiini wake kingituma mwiri wake wikare uru let them talk tondu riu uria taru ungithie ngwiraga naga kwira atiriri na ndu cio niguo makagia muno even today ukebata haha rugongo ruru ruru ukurarwo Israeli acio raigua marahura Iran manyitanite na kiria Israeli acio maroragire makiria ma andu 700,000 as we are speaking area ya Gaza na do they killed more than 700,000 mostly atumia na ciana nikuri andu tumaga guku ranyita tugathie Israeli tuikaingira ndege tugathie ke Israeli wathi Israeli ukoraga mundu witagwo tour guide ati wakora ki tour guide otoria ungiuma ruraya ukeuge urenda guthie mara oyaga ki tour guide netiguo wathi Israeli watonya Israeli oyaga mundu witagwo tour guide akakuria ukwenda atia kamwira ngoda kuona the historic sites iria cia Bible cia Biblia the holy cities na maundu ta macio kuria ngau ari ndogacoka mwira riu ni kwenda kuona njira ya mutharaba itagwo Via Dolorosa ni kwenda kuona yo mukambaniriria nake agutwarithia mukarikia ukamuria na riu wewe mukristiano akora ni ndire mukristiano ithe no twetereire muhonokia goka tondu merirwo ni agoka na ndarioka ni metereire agoka ranyita riu acio ni aria maturaga aria mangiguo gukuhe riu uhoro wa Kristo we mwene o ene ranyita tondu ni akuu na tuthomaga uhoro wa kuu na twitikitie uhoro wa kuu na ugithoma kirikaniro wega even the gospels ucithome wega ni ukora ati Jesu ni anegenagio muno ni andu acio ni matumire akanegena muno na akiaria uhoro wa ituiro riao tondu andu aingi ni metikirire anja wa Israeli ni metikirire Kristo na makimwamukira na makimuiyukia no magika atia makimurega ana ni mamure they rejected him anyita they rejected him no ugithio muthiri ukora mu Jewish ucio mu Hebrew ucio
mitugo yake na unduire wake ndari ekatia ndari acenjia thabatu hindaria thabatu ria kinya no ekaga no anyita magongona make no ekaga no guko athinja kaburi mundu arakwira ukamuria ti wa mwiri goriku arakwira ni imire muhiriga wake agithii muhiriga wa Juda ni wa Ibrahimu na Jakubu ande thakame na itirwo ni Jesu mutharabai-ini. Jesu ungithoma thiini wa kiria wa gospel ya Luka na ya Matthew macokete wega muno. I think it is the Luka ni wocokete wega agacoka nginya Ibrahimu agacoka nginya Adamu ruciaro itagwo genealogy nanyita no riu gukwera mundu acoke genealogy yake ri araregera ha Ibrahimu o ithe tu aregera Ibrahimu na acoka kwira ndugathinje mburi matige guthaka na aria angi hii mchezo ya town watu waache mundu arie kiria araria kahora akirite to nginya uhingice andu asa ria kanyamu gaku kahoro tari naki na ihenya na inegene kiu tindo kinegenera andu atia nga ukimeraga atia na riu andu aya ona meka ngurari umona go guku matiragikua Ngai ndarakara mundu amoraga ndo la mai tiene guthinja ni gwika igongona ritaya gugikuyu andu a gwikaria Ngai we waumire muhiriga wanyu ugithie muhiriga wa Ibrahimu na Jakubu ni sawa no kaini twi witagwo Kamau na tungigutwiria wega ri ni tugucoka thutha mbare yanyu na tukore wi wa mbare ya igi haria Komothai ora twira wi Ibrahimu mungirira Netanyahu ukiroa ndoga kombe asante na Paul Waiganjo Ngai mahinda mothe na niguo ni uguo niguo njui. Yes, that's exactly what I know. Oh yes. Yeah, we ni Mungu ishie muumba vyote. Yes, inchi na dunia na ulimwengu wothe niwe wombire. Na kwa andu moragia ata nomba ariku aikaraga ko ona ikaraga ko wera atiriri wega na nikeraga questions. Yes, those questions because they are theological questions which need theological answers. Yes. Tondu tari mundu agikwa ungithio thome Genesis 1 ri uthome ri ngitigwo umbi wambiriria ati akiumba iguru na akiumba ki na akiumba thi koguo mundu akure tamborugame hau ati waiga atia akiumba iguru na akiumba thi anje na unonguragia tiri mbere ariku na no iwe mundu aikora tororia uru yes ni mundu urenda anja ni mundu urenda ki tondu ni kiuria wi uriti ni kiuria uriti mundu ciake uria tiriri fine there is no problem yes hindi orito ni urauga ati Ngai akiumba heavens and earth where was he before then? Where was he? Na ukoria mundu gwakora akarire akoria ni ciuria ciana kuranjuria we ena kara na briefcase kwita kirekaniro arogama mchungaji hebu simama unajua mimi na maboys wangu hapa tuna swali tu ambayo imetusumbua sana. Tunajiuliza hapa mchungaji, katika ile kitabu ile Biblia pale mwanzo Genesis hiyo mwanzo hiyo tunataka kuuliza, tulikuwa tunajiuliza sasa juu inasema Mungu aliumba mbinguni na akaumba ardhi na akaumba dunia. Mbele ya hiyo mchungaji, hebu tueleze alikuwa wapi? Wewe ni nini wewe? Usione sia kondera mahinda wewe. Ni bagi yo leo. Yale ni bagi. Yale bagi mwaguzi ni kwenda juri hata hizo. No wacokeria mundu. Wacokeria mundu tore mundu angikuria tiriri. Thino tari ngiaga wendori. Ingihana atia ndwe taru mwana wangu angikuria uguo akurie thino taru ingituika ne yaga wendori ingihana atia is a question
question ungimucokeria ni kuonania ni betia korona na kona atiriri ni kuri kiugo gitagwo wendo na impact ya wendo ndio kuona ni wagikuria atiri ingituika ati ndikiri complete riri gutire kanyamuona kanini kahana wendo ri ingikorwo ihana ati ukomwira we ndukagerio kiu CPC kiu ndukagerio ta njuria cio ingiguteithia muturire-ini maitu ndironire na nduwe gutaraniria wega thiamba wirute aikana kurie kona kanitha nyingi itiagwo moko iguru moja na ngeuja tekera weguo ata kumuria kiuria tongo inge hau na we ni munjo akaraini kamwe na igua kuoro tarakwe we ciuria icio cokete kuria by the way ndiretha ukristiano thiini wa cionga waga we na andu aya memenyererwo muno ni aigua kirikaniro-ini meragwo uyu no koti muguku ndari ti witu uyu ciuria iciaroria tondu ringi na ringi nduri naki nanja nduri nanja na ringi ni ugutongoinga na ndunoka nanja na ndunata gucokeria mundu ucio tondu nawe wi muguku thi Dewe muguku thi ni ukoraga ati andu acio muico they hurry up malikangie they hurry up on Saturday agaskiribu tono story kana toke boy ole monaga haria na karuti akiri arata itu acoka keujo kia rucio mande nginya Friday akwa gukwa gitunyatu kihuraga biacara kiongagirira thimiti gwakinya 6 hwainĩ Saturday na ndina kiugo kia rucio agathiĩ AI aririe kiugo mateithĩtie scriptures to give hope to the congregation mateithĩtie mũno kana hero to point yau nĩ AI twakarĩa na tu ndarĩ na anything beyond na kĩrĩ na two examples ndũngĩhingũra kanitha akũragia ciũria ahota kũũria ciũria haha onawe nginya ũtigane naguo kanitha ũcio Ora mundu oriti atiriri. It's a very genuine question. Na ni ciuria ciethaga anja. Oriti atiriri. And it's not herese kana ki. Kiki na kiuria na tungiuria muthoni. Na ni njui onake no acokie na uge wake nginya hari ukinyite. Mundu oriri atiriri na ni acokeirio wega muno. No ndikuga uria acokeirio mundu nake nethi akethere uria acokeirio. Oriti atiriri. Ngai akiumba Adamu na wendo wari munene muno itiguo akimuiga mugunda-ini wa Edeni na wendo wari munene Adamu ri akihia Ngai akimuingata mugunda-ini na akiiga andu metagwo akerubi haria na kindu gitagwo hiu wanyita nigetha Adamu ndagecire gwika gucoka itiguo mundu ucio akiuria atiriri ati angikorwo Ngai biu ni na bata na Adamu na ni amwendete toguo amumbite ri Ngai aremirwo tu no ngwira Adamu ige cori akimurekaria thina mbere guikara muno those are theological questions ajita ni ciuria ukiuria mutungatiri waku mwambie ngarari kana goikia kiugo ni agukuruma na gikwiraga gikuria kothiete kwa miti kenda kana uhingure kanitha waku uragie ciuria icio kama ciuria icio ni iria njigua ciuragio kwa miti kenda na kuria muthinjaga mburi mukirutaga magongona uguciuria ta icio itiuragio igura kanitha waku uragie kiuria kia muthemba uriku kota ngieterera Ngai we mwene ukamurira nie ti nie Ngai ni ciuria nditu nicio ithiagirwo thukuru na nikio ngwira andu ngiukira uguo ukire urimwe uguo njethe mundu anjitiririe maguta agwitiririe maguta ugambage guku njitagwo Pastor Kata we oraga bota mundu uria you have no substance lakini na some comedy you have no substance
ohoro wa Ngai nĩ mũrikĩru no ohoro wa Ngai nĩkĩo gĩtũmaga ũkona andũ aingĩ mena nganja tondũ ndũgecirie ciũria ta icio andũ matiyũragia and they are looking for answers no anyita they are looking for answers na nĩkĩo ũigua andũ makiuga atĩ we left church not God no anyita because nĩ magire kũgĩa na anja ya ciũria imwe ta icio no anyita nĩ maciagire tondũ rĩu mũhunjia wanyu nake rĩ Mwana yue muthiyo wega kuri acomokire. Ndia kwirite kwi muhunjia umite na Ikuru. Adagoka na mundu waugaga muhunjia ucio ndi ariukirie mundu. Ngija hindi mwe hagiuka mundu. Mundu arora akiri uria ragithe tingania. Uria igate ni ariukirio. Yes. Na nä ndä må ä å yå akuä ri tondå må ndå å cio akera andå mwathani agoco niä tiga nä ndungata ä no ya Ngai ndingä rä muoyo niä ndakuä na Ngai guo mocarä no wangä rire mbandä rakwä ra maå ndå marä a makoragwo gå kå na Ikuru ndeto icio nä ndeto ciå ä kaine thi atä atä nä maå ndå ndä raria haha atä kä rä a nä ndeto ciå ä kaine they are in public domain. Yes public domain na hä ndä ä rä a mamenyire må ndå å cio kå u rä matigirire ndi acoka na Ikuru ti ucio tikeria ti ucio wariukitio aca uria wamenyire mundu ucio ndariukitio bara todo ukunjo ugarigwo kaigua wega nikarigwa ndakura ati riki na ringi tiga ni andu a utinda magitura cia thire cia ikurukire ri na ithungu ciaragia ati God qualifies and qualified. Eti andu marenda gwika mawaganu maragia thiomi cia muthemba riu teo anyita na yundu ingi andu maugaga no menya atiri ona ministry ya Kristo ye mwene ndiambiriria until he was 30. Yes no menya na miaka 12 ni ahotete gucokia ciuria thinagogi-ini no ministry yake ndiambiriria hau aca there was ni hari na kindu gietagwo maturity ya crowd iria endaga gwika atia kuhunjiria miaka yothe ri nigetha hunjie o miaka 3 tu ri nikiekaga na ari mwana wa Ngai ena miaka Ngai gana ni ari kiria ni ari thunagogi gicokia ciuria na acokagiria nyina marigagwo kuria mwana ari tondu akiri o mwana rikoguo rugicomoka kukata turi kuragia ciuria ukagaga ukainukira mukagu ukiriraga no twitikirio ola krio kuto no kiri atukire nake bana-ini mukakiinuka mukiriraga ndikauga gutiitikagirio ciuria ndugite otiuruga bioguo weguo ko hena kaundu mutungatiri kangiete muno na kaundu kangiete na ka especially na Samoni yo muthe ni ndaigua ni rahutane no ndu ucio ni kwendaga kuria o kaundu kamwe tu ni hari bata Judas athie gwa Saitani toni ndaigua gweta Judas agagire kuruta wĩra ũcio arutira ũngĩarutirwo nũ tona nĩ kwarĩ kũrathe nĩ gũgathiĩ ũguo we no gũkinyanĩria nginyanĩirie wendi wa ithe agatebeba akarigwo gũkũrutia nakũ gĩkuũ kĩa mũndũ mũthingu gũkanĩrwo Saturday ĩno ĩngĩ nĩ tũraninire we ndũmĩrĩri kuma thĩinĩ wa wabici ya ndinarĩ nĩ tũraninire ndinarĩ nĩ onete ĩnine ũhoro wa ciũria cia kĩrĩa gatagatĩ ka igongona nĩ irarĩa taimu mũno akorwo wĩna kĩũria wokaga Tuesday thaa 2 rũcinĩ ogatha 2 kĩroko ena session ni mundu arihaga 15 minutes kuma thaa 2 kinya 2 na quarter. Let me tell you ndukanakire ati wiciria atiri andu matiyuragia ciuria icio there are a lot of questions kwa kinya ni maundu makorainie na Bible in a faith the Christian faith. Yes ciuria icio ciekuo nyingi muno tondu tariwo na mundu agikuria let's talk about ni twaragia horo wa Ngai ithe Ngai mwana na Ngai Roho Mutheru ni twaragia na ndui mundu no agikire akuria atiriri atwaiga atia Ngai ithe Ngai mwana na Ngai Roho Mutheru nĩ Ngai ithatu tofauti kana nĩ ũmwe nĩ ũmwe no tugaga nĩ ũtatũ mũtheru koguo Jesu oka gũkũ no atigĩte kũrĩa igũrũ ukagigia
gucokia atia ugucokia atia mundu kumucokeria atia na nduri undu uri weciria beyond there we turana turaini twa Biblia. Yes. You know, you have to make somebody understand. Na nikio wonaga atiri ona udagitari ndungicomoka na kuo ukigatuike ndagitari asa ndungimaona ko ati uge ati no atuika ndagitari asa gutiri kindu ta kiu. Hakuna kitu kama hiyo. No nginyo uthomere hinda iraya. Yes, you understand. You understand. Na nikyo kwira gwati wakinya no ni horo wa Ngai ri. Understand uthome nigetha mundu akagukuria kiuria ni ukota gucokia na mundu ucio atuike convinced ati uguo wa mwira niguo. Tono mundu angikuria atiri nima ni wanjira atiriri ni Ngai umwe thiini wa persons ithatu distinct. Yes. Netiguo na essence kana maundu maria makihuthikaga ni mwahuthira. But the question is mundu aikurite aiko ni Ngai umwe muthuri ri turani atiriri hindi no Jesu okaguku ri na aciarwo ri tondu ni aciarwo ri kuria iguru renda kunjira no watigirwo kuo tondu akiuga ni Ngai umwe. Ngwika utwirie horo ucio na itomweria nikumana ni kenega ko aja muthenya wa Sunday acoka wingi agoka muhindi ndu engi akuria tanjira atiriri muthuri muhunjia mutungatiri na niwega ndakena ukwa ndi no ndukoretwo kingia muno Jesu ri no nginya ngiaciarirwo ni Maria. Kanitha ngwendaga kuga mundu uyu ni tondu mukurikana he kiuria oritie Sunday mundu ucio ndakareka guingira murango-ini na ni ndirona mundu uyu kiria enakio kinene muno ni kugagaia wira wa Ngai na ni arathoma mundu enda gutuika muithiramu ri atuike muithiramu ri atia guka na ciuria cio rimu aya ni andu aria uiguane nginya ni maritio horo wao thiini wa kirikano aria moka makagayania kanitha magatuika wira wao handu hatu twamukira ndiraigwa hwa gicera guku kanitha-ini no ni ajagaya na keroria ciuria itari maguru ndeterere athie kwa Ngai aroriria ciuria icio guku thi niki ndongeo kanitha ndungithoma ringi gato ogithie kuria atungatĩria amwe ta arĩa uiguaga makanitha ma ACK even the Catholic Church ukaigua mundu nginya thaa ici ati no theology areka ati anga ena masters anga akaigana anga ena PhD. Yes. Ni kugeria gutwiria na kuhota gucokia ciuria cia muthemba uriku ucio tondu matters of faith. Yes. Ni matters that come with questions. The reason why nduri muithiramu nduri mu Buddha nduri mu kiria icio ingi you are not. You are not even a Jew. Yes. Kana you are not even. Yes, you are nduri Judaism nduri ko. That's the reason because ni matters ici endaga ciuria ni undu tondu ndu cio etikitie ni undu ugitwo ni mundu ungi koguo koria nauliza swali maita maigana wirirwo njira ugakora tio nginya kanyamu gagatwiragira guku iguru gagathiururuka ugathii gagakwira ati hura roundabout ukarigwo kundu gicagi-ini gakwira hura roundabout ina ungiuria Kristiano maigaga ithiramu ni mahititie njira oria ithiramu makaiga Kristiano ni mahititie njira ni mahititie njira. Yes, koguo no nginya ciuria icio ciuria no ndungicomoka uguo ati tuiguage ati muthoni ati ni arahikirio ati ni pastor ati ni atuika ati mama kanisa we reverend riu acokagia ciuria iriku na agacoka gathondeka kiama giake gia atumia gitagwo Teresia enda ria pastor tari kwona oretiga ni orehunjagia kande arikia kujaga that was a powerful sermon wera nduki ciuria iria ndito ndurahota kumacokeria horo cio koragwo wi muritu wigwa wi Ngai na wi Ngai mahinda mothe ri noguo niguo njui ri. Yes, noguo niguo njui. Then because ciuria ni nyingi ciuragio na utangihota gucokia ciuria icio it means that you are not qualified. Yes. Yes. Gutuika muhunjia. Yes. Uingire kirathi uthome nigetha uthomithio ni andu aria mohigiriirio horo ucio ugikaga utwiria nawe uhote guthomithia. Yes. Andu nigetha mahote ku understand mahote kunyita Ngai no na nikiendaga he mundu tondu ni kuria andu moragia ciuria na makona Ngai e muru muno na makauga God is very unjust. Yes. Yes. Very unjust. Tondu
ati muigaga atiri akirete handu riu etereire wihie nigetha agagucina alaza gikweheria wihie-ini ucio ati akirete tu etereire wihie etereire tu no mwaki arekira ngo nena uhoti na hinya wa gukweheria wihie-ini ucio nigetha ndukanahie ati tondu arute wira ucio wa kumbando no you know riu mundu ta ucio angikuria kiuria ta kiu na go confront na kiuri na nikio ona kainge na kainge tondu ni njora ringi mijadala imwe gatagati ka Ithiramu na kiria na the Christians, yes. And I love them by the way. Mijadala yo mimi naipendanga sana no igu aciuri muirorio kou ungikorwo wi mundu utaramenya uria urauga that Muslim is going to pin you, yes. Atakupini vibaya sana na kuonia wendo uyu horo wa Biblia yanyu na ndwikirika ona witikio waku ni mukorogocanu is corrupt, yes. Utigo hana ogu riu o muthoni no akihingure no tukage para no ukorwo na the structure riu fata ndo ndage kihingure na inya kuhingura wika afatara pastor tiguda kiuga riu structure ya riu ne no ri hunjagia no ri oyaga muhothi kindu kia mbere no nginya korwo na muthuri pastor taru no menye ukire matahikite na ne izia muno tondu taru anyona makiina guku mwico no nginya gwikorwo tari kana atatu amaina guku Friday na muthoni akoragwo guku ni no amona na maina Friday anakera moka andu aya kiria akanitha moka na Paulo acio moka na Paulo irio ragana ke guku iki urandora oguo na ni ndirakuoria njiro ai uri ukugeita akorero kuthondeka bia era kunjothio ranjothi na mbura rola mwe wa terera tene there is no two way about it gathondeka mbere mukorano na iguru ithe ndirakwira tondu riu no gotarikeire mwana ucio no kokeina kigoco guko ndurikeire kaundu kehongeho ungehota kugonyagonya andu na ina kigoco wega ndu magwitikagia tiga no mwe tuturonire aremwo ri tiandu ingi maremagwo ni raidi iyo tiandu ingi maremagwo tondu ni hari kaundu kagucagiriria ni no koneka wi sawa especially ngina kigoco gikihoreru gikirikiru kaundu wonekaga we na iguru ni mwe hamwe no aragi ni rakwariria muko pamoja muko hivi kama shada na pete wai toko ruga kihingura handu na to nginya hakorwo he haku asa ethaga investors maigana ona kamonithia itagwo kioneki kana itagwo thenya mwe andikagwo kioneki kana nyamu no mundu atwaragira bengi aheo runi proposal, yes. Kama andikira proposal andika oge ugitunengera indo cia kena na etunengera indo cia kena na cia kena we are good to go, yes. And kati iri koragwo ri no kati mutikire ya kuringana na mirutere na shares aiguru turathie Regai no wega andu nikio igwa ndaguthomera horo uria watwaritie haha I think is the book of Galatians gwituka niguo kire injiri ingi tondu riu andu maheagwo horo ni andu matauwi riu that's where the problem is. Twina majority ya andu maraheana horo guku matauwi na ciuria ta icio ndakwira ndito iratuma andu magie no horo ucio wa nganja hari Ngai tondu tangiona anja nginyaniru yes. There is no way that you'll be able to move forward. Yes, o move forward ni kumenya taru thia githunguri ni kumenya githunguri kuri ari yes riu ugithia ta kwi Ngai utakumenya kuri Ngai ari no ria rutaga wira na chomoka mundu riu we agaturuta wira uria tureha guku uko wira no umwe tu asante sana o muthenya Jumatatu nginya Gatano homo Mansoimo na Kata mundu anjirire mutumia ahikitie ri nenge atumire athie njaga yatari nguo tondu oehia nguo erehia nayo mutumia agate ya mali kuweka what is that scene
Nĩ mahia marĩkũ mahehagia matumangote mahia macio matigwo nguo-inĩ matigagwo nguo-inĩ kũringana na mũtumia ũcio rĩ aiga nĩ ingĩathire njaga Saimo nĩ ingĩathire njaga niĩ tondũ anytime even a confrontation either nĩ njereirwo nĩ thire angake nĩ nyuire kidogo angake angacethire caikorokire andũ ngwere njũkire nayo yo ndacoka kũmĩona rĩngĩ akoragia na chati ĩrĩa yakwa anga yake rĩ ha ona niĩ ndiũĩ ta mimi sijui hagakinya handũ ũkonaga by the way mweri nĩ ũrate nguo igĩrĩ no menya arate mũbuto nginya na kĩrĩa hakuhĩ ata iratũ ate mũbuto na sati no korwo nĩ ima na igoti ona igoti nĩ rĩagaga kana jaketi ĩkaga cio mũtumia ate yaku rĩu kĩrĩa gĩatũmire amenye rĩ nĩ hĩndĩ mokire na magĩkorobana mũno tondũ nĩ he mũndũ akĩhagĩte nake rĩu agĩkĩinũkia kĩ maraci agĩinũkia maraci mũtumia agĩte nginya iratũ nginya thogithi rĩu kaĩ kũhagi naguo watuĩkire o mehia iracirianga unfaithfulness ũkũinũkia maraci ta rĩu ndigũkĩhagi mũthoni nĩ tũkiuge ndakĩhagi nĩ mũndũ ta mũzima ndirarega rĩu rĩ na tondũ maraci make marĩa akĩhakĩte no inyuĩ haganai no ndũkainũkĩrie nyina wanga nĩ maraci inyuĩ haganai na ile tumehakaga maraci kũndũ guothe ũkĩinũkĩria the nyina wanga nĩ maraci we nawe mĩaka ĩno tũrĩ ndĩkĩmũhagita mũndũ wa PCA ũramũhagi kĩ mĩaka yaku ĩkĩhĩtũkĩte ya kũhagana ũramũhagi ndũĩ rĩngĩ ũrenda kuona hau ũramũkuhĩrĩrio nungĩre kĩ ona ngeithi no ũru icio ti ngeithi mũndũ mũteregaine no hagi cibitireo kotaigua Judas ekire atĩa ahagire nake mumunya Jesu ũguo nĩgetha arĩa mone rĩu ũcoka ũinũkĩrie nyina wanga nĩ maraci akĩrĩ kũmwĩra nĩ ũrakuanĩrĩria na the opposite gender makĩria na kwanja rĩu tiga ũguo ũkamũinũkĩria maraci akaigua na nĩ okorwo nĩ wĩhaka nĩ makura manungaga of course by the way agwo gwĩka atĩ agwo gũte nginya iratũ na nginya nguo ciaku cia thĩinĩ ciothe ate ocia Ngai nĩ ingĩathire njaga Ngai andeithirie mũno tũgĩtigana na mũhiki ũcio kaba ũguo hagi andũĩkire criminal atĩrĩrĩ hagi no nginya ũrore ningĩ ndũngĩgĩthiĩ tarĩu okorwo nĩ ũrame nĩ waigua kũhe mũtumia peace of mind angĩkorwo kĩrĩa wĩhakaga rĩ na nĩ waigua ũrĩa aranunga rĩ we mũgeithania icia moko horo ũcio wĩke atĩa no korwo aranunga thigino tawe rĩ haganai nyina wake nĩegũthiĩ kũme no nĩ wĩkwe andũ meagaga kĩrĩa manaci maya makĩrĩa ma iciri marĩa magũthima nina akwahagaga wena nĩ gũkwahagia kwahagi makanunga thikũ ithatũ ndio iciri mbengĩragwo ndũĩ manyamũ macio agakoka kaigano oigua akeragwo kahutithagio kau gakanunga thikũ ici ithatũ rĩu kĩinũkĩrie nyina wanga rĩ na nĩ arakĩmenya wega is not men ingana nĩ ekũmenya akamenya macio matingĩhakwo nũ nĩ mũndũrũme ningĩ nĩ ndũrĩ hũthĩra ya kũhagia arũme mũndũ ũkahagi no kĩ no mũtumia rĩu ũngĩona na ona it's very hard atĩ ũtuĩke atĩ nĩ wahagi mũndũrũme ũkue maraci tondũ arũme ona nao mahaganaga it's a very different way tondũ nĩ kĩande tigangĩ mokĩte mekuo thaa ici mũndũ ũrona arenda gũkũhagi mĩena yerĩ nĩ arĩa mareretwo ũrĩa gũtagĩrĩire enda gũkũgeithia kũhagi enda gũtagũkũhagita handũ ha gũkũgũtha kĩande ndareretwo ũrĩa kwagĩrĩire ũcio hagi arũme atigarire kĩande mũkagũtha no ũhoro geka atĩa ũgagĩthira waguo ndĩrainũ tuĩka atĩ ciagĩrĩirwo gũcinwo cio kaba ũguo matiganire cenjeria atĩrĩrĩ angĩkorwo morania manegenania ngui iria manegenania nacio nĩ kuga ingĩathire njaga nĩ gĩthomo athomete
mahitania manegenanie nguo ici manacio ati akaroho ati agakeciragia no akaroho agaki icio ageka ate akeheria ukamuria nguo ĩrĩa ndekĩrĩte mũthenya ona ha ndimionete ciahũra tondũ ikĩigagwo hau ndionete amunyitire agĩte nginya iratũ aciĩkĩrĩte kĩrĩ bagi-inĩ anungĩte marasi anungire marasi matarĩ ma mũciĩ ũcio I'm telling you andu meikaranĩrie yao no nĩ gũkĩrĩ andũ mangĩgũthĩnia na nĩ gũkĩrĩ arĩa matonyaga thĩinĩ wa relationship matoĩ what is required of relationship tondũ relationship nĩ tolerance na rĩu tolerance yo tiga ndũgakĩmũtwarĩre kĩ marasi ũndũ ũngĩtũma ningĩ ũmũthogothe hakiri auma mwega ĩyo tũrĩa ngĩkwĩra agakwĩra ta rĩu nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkanĩtie andũ aku ũkamera ona cia nginya thaa cigana ona okorwo ndũkugĩte ũndũ weterere the following day ũndũ ũcio ndũkauge hĩndĩ ona okorwo nĩ mwana warwara the following day ũkanjĩra ũrĩa mũrekire arwara tikũhũrĩra mathimũ hau ũthũkagĩrie gwakwa na kũndũmĩra full stop atumia nĩ mamenyire ngĩiguaga ũrĩa akĩaria etagwo atĩa antitruvera rĩga atĩa andũ nĩ maragia na kĩrĩa na caini rakwanji thimũ-inĩ tondũ full stop nĩ caini rakwanji nĩ maragia nacio tondũ mwana nĩ akĩrwarire ũtukũ rĩ na ndakĩrĩ na namuna rĩ we na message nĩ ũrĩ gĩthoma yake ingĩra rĩ ndũngĩthũkia gwaku nĩ ũndũ wa mwana ũrwarire mwana waku kaicio ciaku ciĩ nyũmba tikaitano ũcio nĩkĩ ũrenda gũtua mwana alaku ũrimũ waku wamaitĩke tatarĩ mwana atĩrĩrĩ nĩkĩ ekaga ũcio nĩkĩ ekaga katamenyaga wĩna gwaku mwana arwara menya ũrĩa mwaragia nĩ mũĩ ũrĩa mwĩranaga akwarĩria the following day gũkwĩra ũrĩa arekire mwana nĩ ararwarire na ndĩrakomba ng'ania mbia kana ndĩrathiĩ ona kwĩna thirĩ kwa ng'ania exactly kamwĩra nĩkĩo ngwĩraga we ngũrutagĩra ngũbia we ngũrutagĩra ngũbia we you are mag you are gem ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩ aki na wathiĩ kũu wanyita kana kau na gatuĩtwo mamu wanyu ũgũgĩte inya nĩ ũndũ wa kau ciacece kamareye maica ienderee na ũtakĩrĩ mũndũ rĩrĩa Kristo egũcoka acece kama yeye kona nĩ ũkĩmũigĩte na ũkamũigĩra ena kai handũ aramenya atĩ haya kagĩna gaka nĩko ingĩguca gũgĩtuĩka atĩ nĩho nĩko ũndũ ta ũcio wa mwana atĩrĩrĩ tareke ngũrie o acio ũronire makĩoywo nĩ mũracia mũndũ agathiĩ na mũthenya ũmwe nĩ ũrambatĩria ũguo ũramwambatĩria na kĩgĩna gĩaku niĩ ndĩrarĩrĩria mwana ti ũyũ ndĩrarĩrĩria mwana atĩrĩrĩ ndũĩ mwana ndũngĩmũiga mbeca ndũngĩiga mbia hau tarwaraga tawetereirie arware ũtangĩgũkorwo ũikarĩte twetereire ciana ciaku no irware no nĩguo tondũ ũrĩa nĩ mwagĩire nĩwe wathire na mũkĩgĩa mwana nake tiwe wathire inyuĩ mwathire mũndũ athire we ndwarĩ gwake kũgĩa ciana ngĩ mũndũ ũyũ wangiuaga ta wĩikaraga kĩrĩa gũgũkĩra keno nĩ ndakĩrigwo atĩrĩrĩ mwana nĩ arwara ũtukũ ũyũ ndarĩ na mbia kotaraigua we kotaraigua tigĩtĩo kĩa nyakĩambi ithĩ tiho tũrĩ nyakĩambi arora ũrĩa kwagĩrĩire ndakanamenye kwĩ mwana ũngĩ wĩ nake na kũu atĩrĩrĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩrĩrĩ ũramba gũthiĩ kũgĩa nĩkĩ wambe hau nĩho tũrĩ no nĩ agĩũka rĩu rĩu nĩguo mwana haha mahĩtia ma mbere nĩ gũthiĩ kũgĩa haya mwana nĩ makĩonekire mahĩtia nĩ makĩonekire yes rĩu ningĩ ndũngĩgĩtuĩka atĩ mahĩtia macio monekire namo marĩ ũkaga gũthũkia gwaku tondũ nĩ monekire na kaerũ wekire mahĩtia we nĩwe mahĩtia nĩkĩ mũndũ ũragio nĩkĩ ngĩũru nĩkĩ ũrenda andũ mamenya warĩ wa DB nĩkĩ we tĩ wekire mahĩtia no korio ũguo rĩithĩ inyuĩ mũtianyitanĩire gwĩka mahĩtia macio twĩ nau mwĩna ũrĩa twĩ nau nagĩũka gĩkwĩra ndĩrabatara gwĩtĩrwo andũ rĩu ndona no nginya twarie na wakabana cega wa kanji nĩ ũragũrũka mũgĩka mahĩtia mwĩ nau no mwana akĩoneka rĩu mwana haha mwana nĩ arwara ũtukũ atĩrĩrĩ tareke ngũrie mwana kuoneka mahĩtia meha
Itondo ti ogo ti gwo ari wendi waku. Atiriri no ari wendi wacio. Asa ona gutiguo ndikio ndauga inyuene he mahitia monekire muri inyuene. Atire mahitia monekete. Tire mahitia monekete. Hatire mahitia ona manini monekete. Ni mwana muciare. Na mwana aciarwo ri, ni aciarwo. No tondu ni umwe na kuria wina atatu ri. Ndugitire hingo ngitiga acia atatu uyu. Koboka ukario. Uratagire Jesu. Na Jesu no tiga ile ingi ciothe agathie kurora. No kenda. We Jesu we. Ndi umenye kugata maundu maku. Turi o haria ndu cia ni urire. Turi o haria kuria kurorwo wega. Kuni kwa mambo yote. Yes. Kuni kwa mambo yote. Tia kumutwarira marasi. Tiga mathimo macio makuyagira mathimo hau. Morimu mataraguteithia. Ona kanu control wandu waku. Kuria gukorwo gwi gikeno tondu gikeno kiu nikio uma ugatwara ku. Na kuria. Na ndungikihana kindu utari. Na ni hinya muno na ni ukona. Gutire mundu rutaga gikeno na kuria agatwara kuria. No karara. One. Gutire. Ati wina kuria kwa mistress kuno wakena muno toinukia gikeno guku kuoyo na gwakwa inuka ukenete gutire kindu ta kiu kogo titwaragwo gikeno kuni gikeno kiumaga. That's the origin of happiness. It is from there ka origin te watwara kwa nu koguo ngwende ngiuma na kuria yukena guku asa uria arorwo wega uria kwagiriire mambo ikwe sawa sawa. Koguo uria ukorwo mwana ni arwara utuku tondu we ndaigwa wina ciana irarwara ndotiuma tukinyau Ore okwenda cia. Example yako no kuyuragia mwanake. Rucio the following day akwire uri arekire. Uthaganagia na thimu kou. Utuku. We toro hindu waingira ati anga ndu anga cia thiri anga cia ikurukire. Ni amenye bange na mwana wake. Tia mwana wanyu. Ebange na mwana wanyu. We you need some peace. Oh you are William we. You in another Liam. That's a reason. Era Liam. Bulana le thokia guothe. Na guku gwathuka by the way guticoka nago. No kuria no. Kuria no ni umbukaga na mathaku. Kaigua kihura mathagu ugo bakienda kwambiriria kumbuka. Kaigua fwa. Acuthia kona ndu nirombuka. Acuka kona no yakate. Wathie. Yes. Ira koriti kwendwo by the way. Tondu kuona andu riu ni kuraritoha muno. Ona taru twagiuma na anti trufe na hau. Yes. Na reta wata mwiritu wa guku. Story oyo. Siru. Asa oyo wa kwa meru tumwitaga hau. Etwara kanira ariganira. Sirivana. Asa tisirivana. Ucio umaga. Kirote ni rio riraga. Na no gwera mundu gwitoria. Era anti trufena. Amwira kindu kia mbere mundu wina wake nyiteire riu ri nyitire biu. Ateguthukia. No menyo ucio ndari mundu. Ti muhiku. Ungigua kiariria andu mahikanitie ri. Koru. Tore on the extreme. Wera urenda guthii guthukia kou ri. Yodo wako wagire kana kamwe. Osaut. Kenera geneya cia Mansai Monakata o muthenya Jumatatu nginya Gatano thiini wa Homoka. Ashone Jose Gatitura na mundu gwitwa Kamoko. Na mjamaa wetu ako kule USA. Huyu Jose Gatitura. Yes. Ana flaunt kule basi. Yes, gutigirira ati ni makeigwa wega na gugichiria rurwa gachone hii ni kumahurira. Nigetha aririkanie arume ati we've really lost. Yes. Well, you are thinking you are the one. No, you are not the one. You really left. They know that game very well. How many invest? They know that game very well without blinking. Ureba da go back invest. Tondu overstrike oneka kiria ka yubikama no twikaga ngini ni kiasi. No kabiria kuona tatari kindu kingirwo na kihana ta kiu thino. Yes. Na kabiria ko invest. Sasa unatumia muda wako na pesa zako. Yes. Na hali yako na mali yako. Kwa mwenye ambaye umempata. No kona titore wona.
mena kuma kwanyu kuria Kangui nduru wacemania na mundu tocio nduru wona mundu tocio ukainvest nake indo ciaku ndanakiona nginya andu machenjagia kiria maranyua kana kiria manyuaga yes nigetha manyuage brandi imwe ti manyuage brandi imwe akorwo iga iguru kidogo yes na riria makiri na riria mena SSC yes mena ngaro eno ugacenjia nginya brandi ni tondu you think more expensive is more class aisa I think it is part of the cast. Ni tondu wa gwisi uria there is something that really goes on. Yes. Tondu na tari wona ngikiyuria wega muthuri wiyurie ri. Ukiri ogwo wiyurie. Ukiri ogwo wone uyu wone hena problem ikoragwo iho na mumbire wa mundu na twacoka gakiririkana ithe bitu ithuothe ithe bitu ithuothe uria wari mugunda-ini Adamu ungimucuthia wega onake ri ni kuona nake ni tari na kanyama yes ni tari na kanyama ungimurora wega tondu riu ritanjira atiriri we mwaria na Ngai mumbi wa indo ciothe mundu wakwira ati nginya na nyamu ici we ucihe maritwa niwe hinya uria utoragwo ni hinya munene wa thi na mumbi wayo niwe mwaria nake acoka akwira atiriri na guku mugunda-ini ri we uria indo ciothe no kindu mutangiria na we ugaticoka kidogo gucenduka tondu gwiciara githiete kundu kuraihu ugakora ati titheru mutumia itunda one nario riria mwerirwo nene gakwira atiriri weria yes no na nduri kiuria no question na ni oi ni manire akananitio na ni werirwo we wakirirwo onake ni oi yes onake ni oi akiri undu umwe togwo tari wona gukiri na andu mena andu ngari ni thaici turari horo ona ni turariria thaici we mukani no turite ukanitio yes and you are still making the same mistakes tondu Adamu ri giki giatumire aremwo ni gwitiria hinya wa mutumia tondu ti nyoka ya mwirire aca we ndariirio ni nyoka Adamu ndariirio ni nyoka yariiria mutumia mutumia no wariirie Adamu akemwira nimejua kitu there is something no menye atiriri mundu wombirwo ni Ngai agukomia tondu ndireciria ati Adamu akomire hwaini akirega gukira ndreciria no haria Ngai augire ati ni ndona mundu uyu eruniri koguo ri Ngai akĩambĩrĩria kudecide guthondekera mundu uyu mundu ungi nitiguo akimukomia toro wari munene akimuruta ruvaru nitiguo and there was even conversation how koguo Adamu ni amenyaga wega atiriri mutumia uyu ombirwo no ni Ngai na ni party yake yes na akamenya atiriri superior no ni Ngai no riu ni oka haha horo itunda athogothanio na mutumia ucio marikia kuria akimwira mehithe na Adamu agithie kwihitha o mutumia ucio Ngai etanire muno Adamu agigetika yes yakera Adamu kira Ngai nekiria tuonire togutuona twijaga ndio tondoiraga ano amombit tuonire togutuona twijaga kinya Ngai akimuria no kwirire wijaga korire itunda dinaria ni riothe ni kuruma numire rira negeruo ni mutumia you are getting it yes even today we keep on making those mistakes ta imagine taruga ta isikata na miaka no we nayo ati wa Ndirangu timwe na kaundu nake jamanagia nawe ukuwite TV ya IG63 gitwara gwake getting fast utiganu waku na Adamu ni uriku aka mundu kwata kugura kure What's utiganu waku ni uriku why are you investing where you are not supposed to invest ando cia Ngai pesa icio ko gurire arume kanyamu ni maririkanaga mundu
Wazo kuko mũratembekanagira kũu mũrĩ aingĩ twarĩte raini kũu mwarĩte raini kũu. Yes. No kondera igua baraiga gĩtĩ kĩrĩa gĩkoragwo kũu nĩ gĩakwa, mũkondoro nĩ wakwa, ũngĩ nake akaiga mũtũngi wa ngaci nĩ wakwa, akĩrĩ niĩ ndagũrire mũtũngi wa ngaci nĩ wakwa, ĩkĩrĩa fridge nĩ yakwa, ona nginya fridge akĩrĩ ni ndagũrire, TV nĩ niĩ, ona ni ndakĩgũrire, ona kwanza ndrone message ingĩmũtũmĩra mbia cia kũmĩgũra. Yes, na kwĩ magũrithagia mũndũ nginya mũkondoro, wacoka igua he mũndũ ũcio ndaragwĩta mũkondoro no arakwĩra nĩ aigagĩrĩra kũu. Rĩu ta imagine atĩ tũcemanĩtie na andũ kanjĩraga atĩ tũkambia gũterekererio mũndũ agũrĩte, ũgacoka ũkamenya atĩ nĩ ndĩigagĩrĩra mũkondoro-inĩ oro ũcio we wagũrire. Ngona nĩ wagũrĩte Andũ kanjĩra atĩrĩrĩ, ũgaja ona atakĩrwo wagũrire TV na nĩ njũĩ nĩ ũkaga ũkerorera. What nonsense is that? Ndũreke akua atarĩ TV. Yes. Acha akuve mbira mutware gũkũ ũguo makĩrĩinĩra kũu mumie nja. Ndĩrauga mabũrwo marubuku piũ. Niĩ ndĩraigua ũguo tondũ rĩu arũme ndũngĩmakanĩra ũngĩmera atĩ ara niĩ tinie Ngai. Ndiramera niĩ mũndũ ndĩrakanania mwena ũmwe wakwa invest tiga naguo gũkũ ũngĩ we nĩwe na maica maku o kũrĩa karumbeta gakahuhĩrwo. Yes. It's up to you. Yes. Arũme ũigua makĩaria maũndũ na gũkũ ũguo ũkaigua indo iria nĩ matete. Ndokona maũndũ ta macio mũndũ ndangĩ-invest kwao. Biũ wakoraga mamu a nyumba ĩthe na nĩ arĩ ng'ombe na ndũrĩ wamwĩkĩra nyamũ ĩtagwo biogas. Monaga ona ngũ. Biogas ona ti mbeca nyingĩ, nĩ kĩndũ ngiri 50 ngiri 70 thiĩte mũno yana kũu ũguo icagi-inĩ. No nĩ wahota kwĩra mũhiki firiji igana ya ngiri 100. Yes. Na mũkũrũ waku andũ mũthondekere ka biogas kega firiji ya 100 arugage na ngasi, ndũngĩmũrutĩra wĩra ta ũcio gacoka gatinda gũkũ ũkĩnegena ta mũhiki ũcio angakĩaga ciathire ciaikũrũkire. Kwani wajui ciandĩte kwa hali na mali. Kwani wajui you don't invest. Nĩ kĩũrĩra nda mũthĩ arũme makorana magĩũka mathiĩ kũrĩa marathiĩ ona arĩa menao ngari-inĩ mathiĩ no ũkarĩra mũico ona igua ta ndĩrauga ũru no ũkaigua hui. Yes, tondũ you know they invest na hĩndĩ ĩyo by the way nĩ arũme mambagia gũcagaga hĩndĩ ĩrĩa mena tũbia tũnini moka middle class. Ni nĩguo mũndũ arambĩrĩria hiare ni thea tũtheni ũthaĩ na kũrĩa tũrĩ nĩtuo tũratũma rĩu ahane ta aragũrũka. Tũgũrage mabiriji kwa mũndũ firiji, microwave na ũkamũcenjeria blender, gĩtĩ, gĩtanda, TV, ũmũtwarage kwa mũrage wa Modern Square kũra mũtwara atĩ acagũre cagũra ũkamwĩra kĩa 40 kana kĩa merĩ ndũkĩmũruta ũguo atĩ ũkamũgũra gĩtĩ kĩa ngiri 40. Aca arenda rikiraina na rikiraina no mũrathiĩ kũiga kwa nyũmba ya gũkombora ti gwakakĩte kama agĩkorwo akĩte ũkiugaga nĩ wacangĩire gũgĩthiaga gũikarĩra kĩ gũkũ akomborete kaa mũkora nakĩ ningĩ ũrathiĩ gwake gwĩka atĩa ciana ndũigana makuĩrĩire kũu. Ũtaraigua ũrĩa marerana haha na nĩ ndangĩmera arũme andĩmeraga tiga ũhoro wa kũnyita ngiri ciaku 70 80 100 ti ũkagũre firiji. Aca ĩyo kamĩkora ĩigĩte njohi ya mũndũrũme ũyũ nĩyo ĩrahehia ĩyo no kagamba na ithe ndiakwĩrire ngĩkwĩra mũndũrũme erirwo ũka. Yes. No andũ nao nĩ mathiaga tu macio nao atĩ ũka manyita anakwambia kuja nawe ũgagĩkua tũindo tũrĩa mũrathiĩ gũkĩhũthĩra kamũzinga tũgũga twa goro one ũgakua tondũ wathiĩ rĩu gwaku na machesa ĩno nĩguo menyaga ti gwaku atĩ wathiĩ gwaku rĩu gwaku nĩ kũrĩa mũkoragwo na mũkaguo kũu nĩ public places kũu kwano kĩrĩa ĩtagwo atĩ nyamũ ĩno kwano Uhuru Park kĩ mũndũ tangĩingĩra is a public place anyita agĩkua tũindo twake twega na agĩkua nginya kanyama karĩa gũthiĩ gwĩka atĩa kũruga akĩhũrĩra mũndũ ũcio
mundu cia kemwira ni sawa welcome anyita agikaraga second floor na ndagweteroga ndoruwa ha akiambata wega akuite kabege gake anyita agithie riu akihura murango nigetha kiate aingire ahingũrĩrwo anyita neko ne akigwa gutirahingũrwo akioya thimu akihura akigwa thimu ikirira ki agiikia gioko akigwa kuburi ani wakora ngire rwanyita akigwa ki akigwa kuburi akigeciria mundu no nginya korwo ni kumekire atia aumire atiga thimu anyita yes haya akihura ringi etutha ndagika ta 10 ikarire ikarenga riu agigeciria wega ni gweterera o hau na gukiria kimara gikara third floor kwa kimara gikara fourth floor o mara kuhituka o hau anyita agieterera agieterera ndagika ta 45 etera ndagika ta 45 ri niguo nire ndirica-ini haguorio guo gikate-ini gikuo ndiwe mwena wa na thiini ni ukuona awe mwena wa na nja ni urona ucio ni aguoria kate-ini tondu kuria thiini ukire na thitima akiona mundu raguoria ni mundurume waguoririe is a man who was inside man ndagika 45 nikimekaga magukireire wira indo nguite au nginya nyama utwara kuri na kuu kwe firiji yaku na TV yaku na giti nicio makunaga kou indo ciaku cie kou yes mundurume niwe wekiri uguo akiguoria yes muthuri ucio gwiciria ni athire emenete muno na nä kä ona gå riga gwa andå angä makirire magäkira nä kä må ndå arä vibrant å raragia ahorera ndendaga maå ndå monaga social places akiraga ki acoka gwake burubos å garigwo rä gä kä amå hå ndå rire nä kä wonire å kä garå rå ka ä ndå ta ici kwanja rä u wacoka waririkana atä kwä biriji yakuma ugacoka ririkana atä kwä riko tondå na wandimenyaga andå mako å ragå riko rä akä kå ndå thiaga rita rä mwe wiki kana thutha wa ciumia eri nä guo tonya nyå mba ä yo nä wagå ra riko rä u cio warä kå u tondå agä kinyä te mbere yaku na nä wä rirwo å ke rä nake hihi okire announce takiuka uyu no kwa kimuigiriire murango-ini ni no na ndu okoragwo mbere yaku akirigwo akimwira atia go ahead amwira akirigwo akimwira atia taoria rume maundu maria monete ona he ungi nake wahingũrĩirwo na ndakwahete ũhoro ũcio haha akĩhingũrĩrwo kanyamũ karĩa akuĩte rĩ gakĩoywo mũrango-inĩ mũrango kahingũragwo kanu ũrĩa woire mũndũ wa mĩramba-inĩ mũndũ mũnene gũkĩra Joeli ndĩwĩke atĩa rĩithĩtio ndeane nogo kuĩte kiburudisho na maru ũcio akuĩte nginya ngũkũ yarĩ hĩu ũgakĩneana tondũ that's a public place yes ndũngĩũria kĩũria ũroria ũrie ũ ona ũkomongwo na ũhũrwo wona nĩ mũndũ mauti ũndũ kĩũria ũngĩũria na macokaga kwarĩria thutha wa kĩndũ ta mĩeri 2 kana 3 ũkona ka message gake ũkamwĩra ka message atĩ hi hi kau kahai wacokia rĩu mũkambĩrĩria conversation yes akwĩra uri overthink ungeniuliza huyo ni nani na kwanza nilikuwa nimekwambia ukuje sasa ningeita mtu mwingine aje kama nikwambia kute mũrigo waku oirwo guo gwĩ gĩtĩ gĩaku kũu gwĩ TV yaku kwĩ riko kwĩ blender kwĩ microwave tondå rå me nä mendete kå invest må no na electronics nä ma invest na ndå menya indo icio ciothe å kaigua rå gano rå u handå nä hakora hatiagaga gä tä riko TV blender na nyamå ä no mbirika ya kå hiå hia maä å ragå ra ciakä kå hiå maä makå nyua nä ciagwä ka atä å ragå ra ciakä na fridge na gå thondeka ice cubes nä ciakä å ragå ra
Ndio ukagura cia kiria cia Mumias okono biorenda gute se mundu anjirie kugura cia Mumias ni mundu gutembia okono mbeca wena ututhi ukagura icio hey turaigua uria eri marerana tiga ni arata riu matinaroa ureke ngwire ma ta imagine ma ukuite ma tuindo ni tondu ngigua kugutithiagwo moko matheri ni ugikuite tuindo guo ona no kwira nginya mahua acoko kona mundu amukira waringaringa ona mundu umiro ahano nake erwa atiriri erwa ni delivery guy we riu watuika delivery guy pane ara nginya nguku no ucio ndari au uria gutugukora pane ara nginya nguku na musika wa Chivas Regal kamaya oi koroka kikoke oitetwo ni mundu ugaruka stairs kwa urathi munake oya oga confirm kana ni brought you hitiri ero giyo confirm nginya munake kana brought you ona ni ugucoka uguo na mbithia ya kiria ya maguru ya ciara cia maguru nigetha uthiurure kana nyumba iyo nima kana ni kuhitia kana ni brought you hitirie kana ni murango kana ni ki vio kona noyo yes ukahura thimu ikaga gwika atia kaga kuoyo kana akoya agakwira zimefika asante sana zimefika nitakuwekea nitakusort wanakwira nitakusort ngukuria ndari mundu wa nduthi nguku yaku no ndio la mundu noikarete ugore wiki atigire nginya kunyua njohi kago makiragio niki tondu ngiona ngite ukamenya uyu haria arakungeirio haria ihurite mikige uria aronire uria onete it's life let them wakapitie languish in abject poverty let them languish angikorwo ati when you imagine fridge na ni double door yes ukigura karaka kaigana ou agurio mugurire double door kana iri ngi onoko ni single igana murango uyu niguo igana yes ndire ihura indo aca wene no wagurire coko kimugure TV ire koragwo ikunjite itagwo anga carved igetha kionage mbica wega 65 na metha ire guthagwo na nyundo ndingiuneka amimenya yes ire nyonaga caina makigathiriria mena ithanwa iyo mamiguthaga na ithanwa ndingi ndingika iyo ni ori wa mugurire yes ukiuma hu kimugurira gite kia rikiraina nigetha agikomwoyaga maguru uguo ona ni ari kanyamu kange wa mugurire karia getagwo ka massage ba maguru arukagia haria thitima-ini agaikia maguru agambio no agurire nginya kau na water dispenser acoka murango wahingurwo kona mundu amukira nguku egukira rä coke å tonye haria yaku ä rä a ngå rå amenya å renyuaga maguta å igakinya gwake wä thiä re kuma hau kwarä thutha å kauga nginya thimå yake å gatharia å karigagwo må ndå ranyua njohi ndå rarambä ria kå nyua hoitikabu nä kä må tumia akona wendo må ciĩ wä må nä haku asante.